Muthenya umwe tu thutha wa ministry ya githomo kwanirira kuhingurwo gwa thukuru mwaka-ini turorete wa 2021, aciari ni mathingatetwo kunyita itemi nene hari gutigirira ni mathingata ciana ciao na njira ya kumahe motaro, undu umwe na gutigirira matineingirania na ciiko itari na kiguni miturire-ini yao. Kumana noguo munini wa County Commissioner wa Narok ya Rugongo Mutuku Mwenga ni arutire mukana mururu mundu o wothe ungikorwo na itanya ria kuruithia ciana cia airetu, akiranira guikia ngono mutabania wa giko kiu muiretu ucio undu umwe na muciari wake. Imetoa sheria ambapo wewe ukifanya hizo vituko zako tunachukua mwenye kukatwa mzazi wake wote tunaweka kotini. Na tukiweka pale ndio utajua kwamba sheria ni kali kuhusu mambo ya tohara. Ritana rere nirenyitetwo baru ni ataramu wa micii na meikaranirie Rosmbogwa kana uria oikaine ta mutumia Ngatha agithingata aciari kugia na wiguano wa hakuhi na ciana ciao ari njira imwe ya gutigirira matinagia na ihinda iritu makimahe motaro ma kimuturire. Ihinda ta riri ithui ni turaigua maundu mamwe maratuma matumaitu mararake itondo kuri andu maroya ciana ciao cia iritu magacitwara irua-ini ati ciana ikaruithio ciana cia iritu kamutoe kuruithia mwana wa muiritu ni guthukia mwiri wake no horo ucio ri ni turaregana naguo. Iguru rigie riendekithia ria ugima wa mwiri riria riambikitwo bunge-ini ya Senate, mutumia Ngatha ni areganite nario akiuga kuhitukia mendekithia mamwe ta uruti wa nda ni kwigirira kirumi amu ni undu ungikorwo githie mugaro na uria kirikaniro gikoragwo gigithomithania. Kai mutoe ni Ngai woigire atiriri ndukanoragane mwana angorwe ndari ona ngoti muciare riri ini uyu no mundu tandu aria angi na mwathani woigire ndukanoragane no horo ucio wa kuruta nda ithui ni tureganite naguo. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirangu.